Gathashe mwenye mwerori wa Kikuyu Online Media kakunyito geni mwenye omuthi na Gikeno tukiri na Mr. Director Portman na oyu ni brother yake Shiro wa GP. Toko tukira nilia nake mwenye omuthi tukimenye hihi ala kikwati ya goroini na hihi mutulira wake as a director okuretu hanatia. Na hii kurudida niya wira na Shiro wa GP li hihi onaguli oki hanatia. Bire daya toko tukimunyita ugeni kukuitu horo waku. Mwagafio kwa hanatia. Kuti na uru. Na mwaluta wira. Na utuwa aluta. Ehendi. Na nito kuwega na notu ka music video not la uta wera horini wegi usani so tuko sawa kabisa kabisa tago Portman na marito mako hasa ni Kevin Gathere Njeri yes Portman hii ni ukuretwa hii tukikuona online na hii ado kukiugati ukuligwa mnutitha na gira na Shiro wa GP udoshi uyu kagina ajire hana ati kabisa hizi ntulutita wera hida ya ihu wanawe dhena ukagira okono ni kwa bani ya juzi nolo hizi tuwa janini nake ona hedele ya toika inde okumoto gikura hindi twathiaga aji akoinoro uguo crusade ona rege akaimwo chance ya koina we how so tumaniti nake kuraya kurutania wira nake ni undu uria mwega twanake ni ari ngoronene apart from uko director wa Shiro wa GP re kana he mundu wakorio agikuria realize ati wahotire kwi realize ati ati no tuike mushutu wa video jorwa na gukanginyo gatuika director Kesiria ni tondu wa gukorwo ndi woinine arafu no ndaiguwa ngirakario ni uri aini maraherithika uri wakoraga taru ithu ni tuineire rwimbo kundu my sister ni inite no director araikara na ruo mweri arafu director ru arahana tari we riu urathaithwo ranyita ni tondu ru ni wira ufatia gukorwo kimenya atiriri client waku akorwo wa mbere riu wakoraga ringi director ugu ni nginya ugu muthire gwake umuthi ndarikitie rwimbo amwira rucio ndanarikia amwiroke kuguo no ndaiguaga hau undu se drathi wega na nini ndo arenda ndete uini ri ni ndarakeragia muno ngo ya kamera riu hindi no fine tune ya higurwo na ngajia kwiruta wira ucio na ngiruta na wendo muingi muno to ni ngoro yakwa ni endete wacani ngiruta na wendo muingi muno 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 Portman he kirinye da ukuria muno muno na yada ko na wira live ni da ko menye hindi urashute video cia kuno mwaka ya maita maingi ni mari ukora go live ndigu wa hito la uta secret cia rwimbo rwa muini kana hi muini muno makinya handu mukagucana na muini gukoro uigirite live au gishutire rwimbo rwake o gukora gwa tiriri haha ni njira igire kule ndo le mesira gya nyimbo cia ona ucio wajitha mundu ngija na ku ona isagide kadeko oiru borwa ke noru yo na kule mundu ngi wonaga ngika ogu agoka ni undu ogu kuguo itaingirite taru hari hindi ndi ari shoot na dina ingira live musani ucio liga gwe kunjira atia ria misoke jira atiri hey Portman ka ndo le wigagira live makome ngite atia kana ni kuri ha marihaga nona so ni nyaba kuria msani na rimwe ona ingiriganirwo to hari ndi guthie shoot ndiganirwo kuria msani ka tuingire live uigua msani agiikire nginya njuri atiri andu marihaga atia ukamwira sign to inge ni tuingire to ndio ni njire ngi ti ati ningi industry ni kuina ici atia ingi wanyita ti ati ici dia ingi uigua ati atiri boro rugishutwo ati no ruinwo ruiyo ona arafu kuri andu mendete marketing iyo iyo marketing ya YouTube tondu hindi ya turoya shoot live andu rothe makoragwo followers akwa ni moragia YouTube yo niriku koguo ni ukoraga tugi shoot ni raithi muno mundu akore subscriber ni mongerereka na andu ni ma view nyimbo iria ingerari nacio so ikoragwo I muini niwe ugaga ni muini ugaga atiri he ni support na hii page yako wakati huu hii family ni anyu turona muri andu itiririe maguta na maguta manene makiria no turora ritwa ria Shiro wa GP ri ni ritwa hihi andu mayukiti na njira nene na rigia tabathi yothe ni urona ritwa ria ke gukore gitaba tana ya riaku aguteithiriri gukore hi agiukiria ritwa riaku no nginya tondu riri ndona once tondu we niwe wali celebu bere arafu tatha isi kwina director mena talent muno no matire mundu wakwanjia nake wanyita taru no gikona talent na wagi mundu wakwanjia nake ona korwo gishoot makiria taru ndore ni ndutete wira ni no mashoot kongera tondu menye uri ajugaga thaini wa wiro wa gushoot ni atiriri ingiruta mundu ri wira ri afate gukorwo Portman na we mwene kuwa cio ni ta andu eri kuwa angiruta wira ta nie ni a fail tondu ni nie ndimuonetie ne na originality yake ona so
gukorwo wina msani munene handu wa gwitikiria ta ona kuri andu mathaithaga wasani nike nguwe rwimbo buri ndi si munajua hiyo eh nigetha ndi market na rune ni joete mundu akahurira msani akamwira gukuoya buri na ukona ni ikate koguo gukorwo tukirutania wira na ci ni kunjoete muno tondu riu ni celeb na ni akune rwimbo warutira wira wega riu rwa rehe andu aya ni kuri na scenario tukoragwo tukiona kuri andu aya macutagi nyimbo muno uhoro wa director gukorwo akinegenia inyo ndo scenario mwe hi mona krofana na shiru hidire muna shituru bukana mona kinya handu mukagucanirie okay uria gukoragwo ni atiriri kaige ugithikiriria msanii uria arauga we uriganirwo ni wira waku no muri choma wira ucio tondu msanii ni athiaga kanoga ona ni guthia te mudi ni guthia te psych riu we ungikara thi umwirorere akina mbwekete video niwe riu undu uria mundu ramsani atiriri hi tutige inoguo no ginya ile msanii tarona my sister ndimwiraga asa no ajia gute focus to ni ndu agucuti hinda ru iraihu ni menya mundu ate focus no na tuiko tugicuti arafu ngurore uthio ni ngumenya ugicia maundu ma muci yani ni umire winine no ajiri gwiciria biashara ni nguona focus ni ora so dige shutiru ibote te focus kama tweterere soki so yaborekia so kaige kaige koraga tiriri no no ngithikiriria no no ngithikiriria lives ya kwa ngishoot nginya na kuma sanine ndidaga ngira msani energy duraina nona inua mikono hivi tondo mbere ya uthiete gushoot msani haria no ginyo koko kiona ribori arukuma yani no ginyo kona biseo theini waku utari ra shoot koguo aikorwo leta kurwa jia gitembea slow motion ndungireka atembe akiuraga bara iya gonyoke no ginyo mwira tiriri na kwambia upite kudoka hapa mpaka hapa nigetha riboro uri ukorwe ni uraruo no tari ura edit so portmani to kwato tukiona riri ni koretwo riu ginya ukihana to rathi international ntona ni uthia kure florin wa uk hedi wa thina ku unja ri ukorogo thiete kuruta mairo ri kuna hedi wa thina ku andu na kuma koma iko yuki na njira iriko okay kuri ai ni jikaga shooting no taruri tare ni ndirathie february ni ngeka shooting no ru hari undungi ati ndi residence no ginya nyingire ngiumaga ona to ndiru ona kaingire family yakwa ina ku andu ni boy family ina ku so ni no ginya turi ya ku manyita ni tadi na mafururi meri ndi wakwa uria na guku so hena wira ni nguthie no na hatari wira no ginya thie ukigweto horo wa family ri hi connection ya nyu maigwa ate we bururi wi Kenya na mari na kuma ri hi relationship yaku na mkiwi na family hotagate hi ku maintain ku ni ndo mya tudumo ho ukaga ogwo ri na taru family mudu wothe uhikanieti akiria miaka mugwanja ndio ithina ni muru kwe wendo taru mugiendana haha arafu mu mugie ciana wendo yo wonaga wandu anini niguo cio igu wa kila mtu aleta babe ka hapa babe kuja tondo ndocio ni anini no ajita babe siende ginya muno wetirwo wiro mwire usiende no ajita no mwagia mwana wa mbere mugie wa keri mwanjiriria kuri ha thukuru mugeragia gwetha uria mungini na thina to ginya ni muonete andu angimagithina ajita kuri handu hakoragwo gatine na thina tondo okoro gwikara mweri umwe kana irithie nona na mbeca iri ironeka handu hatuikare handu hamwe tuthine tondu ni ndingihota no ni mugwikara UK tondu guku wira wakwa ni muingi wanyika nake no ni mugwikara guku tondu ngihati undu nake areka guku riu haria ni mukota kugatiriri mbeca cioyo ni ciekio no riu guku mugikara muhebanagirie tu no muguthina urahadire mutihebanagirie no muguthina tondu nau antuka gatiriri tondu nono na hujare mahujagia muno muhujia ngithie kuhonokia andu 70 na family yake ndirite onoke kugore ngai ekiria cio matingiona tondu andu ingi marutagirwo uira ukaga wega mundu e muhunu ona mundu family no ginya family ya mbere mbere nigetha we uhote kuga maundu mau mangi ngai ekaga rodu ngira mwana e muhutu aturia ngai arokiririe kionje na uguka yore always make sense he mwana ona so no ginya ukorwa atiri no ginya mwifange arafu ndu rio ngi ni ati uhoro wegie muturire o mundu ni ari njira ciake ungikoria andu aria ngimekaga no ukura koguo mundu ndakuona mwabangana ni u mubangani u so hainanga shida ta kidogo aya portman muthenya wa irari ni turakwira tukiona shiru wa gp akiheo ngerenwa ya itagotea head of state competition ni nagweteka nikona nikoretwo thabari-ini ya shiru kuma iria ambiriirie hindi ya uga ni athiaga kaimo nginya kanyaga kuina okoguo mwakurania nake nginya hau akinyite urari ku
na urakorirwo kiigwa ti ni ndaiguete ndionire ndirari shoot riri aira ndirari children's home hena children's home ihare bedside ni turaka hau ni turati ndete sherehe na ndira huragira shinga muri atiri ni uroka ukoro hamwe na ithwa kanjira ihikire nyaga guko ni gwituikarire no no ngoka iyo ni ndiramenyire report iyo andu miragathiti ati ni atangathu he ni ndirakenete ito ndu hena benefit iria nyamu yo yukana cio benefit cio ni atiri undu ria mwega ngiona mundu wanyu aheo kindu ndi umenyago nayo waya gukiona ona kuwo hena uhotani munene muno na ndeiguire ndakenerera ona haria ndirari ndiraga andu acio tuine turacerekea ndiramu posti na bado wa Kenya aria ngi maramu kenerera na maramu posti ona ucio ni uhoro mwega tondu ariri we kuheo tau nona hindi iria we muhe kindu ta kiu mundu ni onaga ngai taru hari mundu ngirerwo na thina mukimuonaga ateithika inyuothe mukona ngai na hari mundu ikona kindu taru ngari igire no ihituke ha mundu ahituke na Range Rover na mwae kuona nginya ngai na mwae kuona undu no he mundu ngihituka na Range Rover ngai oyo muone ngai kuringana thabari yake e ni kuringana thabari yake so yake ina wira munene tondu ni mamuonete akiuka nginya hau akinyete so yake ina wira yake no yumiririe mundu othe atiriri no na nginya mwiritu uri wigicagi uriyo to uriya gugaikara thuthaini no na mundu wi hau utari nao na kirigiriro onete ahetu iyo no amenye onake no atuike mundu tondu riwe mawira make ri ni maingi eni thabari daya bagye ni kinya rimwe na hihi no twende kumenya muturire ino yanyu inywe rimwe na shiro ri scenario mumona kuromona kinya handu mukiyo mukwite ngoro mukiyo tata muthi na mbere mukiyo tata mugutira na nyimbo to mugutira no wa gushoot to scenario mumona kinya handu ta hau okay scenario gwele atiri hari hindi mudo tuka celeb mentality ya Kenyans kana mentality ya ndu ikora kwa atiri ta nuno ngituka celeb na ndure mutu kirori gya thirikari gyoke kuheana mutu we ndu ngikuwa no we ndire mbusuri to ndu ndu kukai ginyo yo ndiokire anyita so ni hari gathina ka riri ka we celeb na ringi maundu mari mafatie kumuriha matira muriha ta nuno horo wa skiza ta rugo igure thirikari ya uga mongerero percentage at least aini aitu ni raithi muno kore mundu ni celeb no ndari na mbesa na hindi ndu ihota kuingira matatu ni andu gukenerera meroragira mundu ngu nginya ngu mundu ngakagia tiriri aiya kariwe yani no menya tiriri nginya savasi cia faraini msani ndangigura na thayo no na savasi cia ndagio msani ona ngihuta ndangithie kibanda no athire ta riri na ngithie kibanda egothie na media ati ndoka kuona andu aitu no nginya the kaundu gagu kana ko no ndangithie kawaida so mweriria muda na korothe ni ukiyuria tirini uini uyu tuinaga ri kana ugo ngoragwo ni director ri na maundu maria ta YouTube iria fatie kuri habasania yai ikumari hatia na nikiki ngituteithia ni biacara ikyo ngiruta na riria urageria riri tondu kaingi muini ni arema gugwika undu ngi no na taru ugo ni director no uremwo gwika undu ngi tondu ukoraga mundu ndareciria beyond kuina ona no riu gatagatini karia gakugeria kumenya atiriri ngoina na ndute biacara iriku ngoina na nduike murimi ngoina na nduike yani no nginya uine na wiki undu ungi balance no rimwe riria twanaigua tuthiete thi muno ni hindi iria maundu macio mothe urakora ni mara ta andu asikiza ni marogota mbeca nyingi no wasanii guti kindu marona mukaiguaga alafu mukacoka mukaigua bururi mangi ta Nigeria TZ ure masupportaga andu ao mukarigua gukwanyu kai gwathire atia ndi ure boruthire ndi ure boruthire ure boruthire uhoro cio wa indi na mbeca no ndi warie hindi ingi wega tondu nginya ni ukoraga mwana wa muini ndangithomera thukuru ya kawaida ona tondu riu mwana ucio nginya gutinda kindu mama yako ni ure kuwa msani ni afataraga gwibanga makiria na nikio wonaga matifatie gutwirwo cira muno aya hihi tugithikurikiriria horo wa fine tune nayo hihi kwina ndore makoretwo kuona internet ajire janet makiri kuna namo maragi kawega nikikimwigaga hamwenyu othe timwita fine tune okay ndore akoragwo hone atiriri ithwe kuria gwito oko wina talent tutisainithagia mundu contract atitugo shootere rwimbo tau ni shootete nyimbo nyinge free atigwirerwa hiti kana wateithika wari hoskiza uheage mbeca isi nginya hindina
ithe tutiekaga oguo ni turekagiriria mundu akorwe free ati ona wateithika utonge ni sawa ona na twarike ukwira nyibiria tukwire free ona ngimenye ko thi kundu kungi tutingikuria tarungi tungiona joya shutiro kundu kungi tutingimuria tungiona shikwari shutiro kundu kungi tutingimuria no anyita wira bitu ni twarutire riu ni tondu wa gukorwo tutimohaga ukomboine tutimohaga ukomboine undu cio ni tuturagia tondu gasonoka kuhurira mundu tondu nono na thaici ngira kuhurira joy kana shiku ni ngumahurira ona mundu ikoraini ile kundu kungi tondu ithu tutinyitanitio hau ni riri ni kuohana riu kaingi wendo ni ukoragwo wiiguru ugakorwo na ta mundu ta igamba brother ucio ainira gwitu haria twa mu support twahota tutimuohete migwate jitikiria okiguria kiuria giki na nikiria kia mundu gwitu shiku akigira find tindo munete ho hete taban no thutha muri tacho kitu kiumaga na kio moni maku ni mariku we ta director ba ba oli makori ndi yekireba lino jugira ndi yekire wega tondu ni wega riri tondu nona riu ithe mutimuye na kireba aikarite na kireba kiu miaka ta 18 kana 17 ithe ni hinda roya gibande kugu angitwa itua ria kuruta miaka 17 iganane ngimuria akwenda akwenda na gikaranga agacokia tutingimuri no riu itua riake ni atiriri we ni ari itua riake nikii giatumire na ti wega gukona judgment guru ria mundu no na tarigu guarutire kuri andu makendirio ni ugwe kire kwanja riu ena nginya style ingi igwa mweno no congratulations go hi portman korea fine tune mukoto mukinyitirira iheyo nyingi muno kana kada kena kuja ri na kena talent ri like adosho mo ma discover atia mukoragwo ringi na icio talent shows kana muko mo ke ma discover na jire riku tikaga tiri ri ngira criteria riku undu ria wikaga ni uwi wega no no ndure mundu ekaga ni uwi wega taru ni mundu angiruga mahau ni gukwira mundu ina talent no tari na mundu tari ona ni gukwira ona mundu angina home ni gukwira mundu ucio mugambo ucio ngithondekwo nie kuagira muno nona so tondu thintu onaga cases icio nyingi tondu menta ruthimo yako ihura message cia niko na talent na izafanya hivi hindi ya tweta andu ta tano tumathikirie ni tsoka tukona no uyu uyu no waine no uyu ni egufatara athia ruta rute kaundu eke voice na kina ki tutirigagwo na rimwe no turemo gwika talent search no andu ni matuceragira kuria gwitu fine tune tukamenya na tutie twarigwo ona ria twareheire andu mbere yao ona mundu ta benji andu ria twareheire andu ni moya ndo cini mari talent aya thank you muno poti mana tukirikiriria ni ukihane social media handles yaku na ukaribisha do fine tune magioke na yo mahurejiki wow asante sana riu nyaji na kuga social media itago portman the director iyo na guothe noguo jitago guothe jitago oko ni TikTok guothe itago Portman the director no ufuate hau wone mawira maria turutite tondu kaingi tugaga atiriri no wage confidence na mundu ungiakuo na uriekite ona thathaa icio ngitwa gutumwo kwi mundu wiragwa atiriri mundu ucio niwe warutire wira haria mundu niwe wahandire nyeki haha koguo ukona no akuhandire hau hangi na nitumunyitete ogeni muno fine tune tondu nitunyitagirira aini arafu nitugeragia kumenya atiriri mundu uyo kwina talent tingimurekia so kama we unajua kabisa wina talent taona twina offer turaheanire ni tondu andu aria matarahota gukinyira haria na ningi ugikona talent na wage mbeca tutingirigwo wagite to twanaga anyita mundu angitue na mbia kana mundu etue ndari ithuĩ tondũ twanaga kĩa biũ nĩ tũĩ nginya ũthiũ wa mũndũ wagĩte na ũrehitha ona niĩ nĩ njũĩ mũndũ wĩna mbia ũhithĩte akiuga ndarĩ na nĩ njũĩ mũndũ mũkinyu mũico ndarĩ no ona ũcio mũkinyu mũico ndarĩ tũtingĩrigwo ũrĩa tũgwĩka nake ĩni haya thengi mũno tũcokie ngatho cia mwanya na tũkandithĩria mahinda mega thengiũ ithuĩ ũngĩthĩ tũcainĩra mũndũ ũmwe haha rĩu harĩa thĩna ũrĩ haha thĩiniĩ wanyu mũndũ ũrĩa wĩna talenti ndaroneka no no nyende kũmũ advice kwa jenda kumuwa device ulimi wa gurwe inyue kwa disana thank you